Muriega rege andu akamirithu. Ngai ni mwega. Na hinde ciothe. Ngai bia iciarana mwathani agocho mwathani agocho. Andu a nyumba itu muriega. Nyumba. Nyumba. Muri okuo. No muyumiririe. No muyumiririe. Dia yoka kumugeithia. Nya nyuma kuria kina ngohu. Na nui ndagituraga guku. Na ndari ya kanyamaha. Na uga njuke ndure kana ndure ndatigire ho ri. Mari okuo. Na ndakora nwega. Na ndacokia ngatho. Na ndakiuga ndikimugeithie kana ndakihitia. Kana ndakihitia. Eh? Kwoguo andu aitu nie ndumiriri yakwa no kumwira mwendane na muikarage mwe kindu kimwe tondu nyumba ino itu no nginya twaragie giki twaragie giki tondu hinya witu ni urumwe witu nigetha nyumba ino itu heo gitio na tuhota kumitahira kiria kimeigie no nginya twarie twike ndu giki twegeke tondu tungigayukana tungenyagio ta maima theru yeah neguo tondu tutanuhiga nyumba ino itu twaturaga tugayukanaga na mahinda marĩa mothe twagayukanaga ni tuonaga uru mwaka wa 1992 githurano kia mbere kia multipartism tuokire andu amuraga makirugamia matiba akenyitwo baruni andu akiabu na andu anyairobi na nyaikuru na akiongererwo kura ni andu akakamera akenyita 1.4 million votes andu anyere makirugamia mwai wake vake akenyitwo baruni andu akirinyaga andu alaikipia andu anyadarwa andu ameru tarakani thi na ebu akenyita 1.1 Shiari gariro yoka 2.5 million. Moya kenyita 1.9 agedi state house to kiumeria. Ni olimo kati olimo. Eh? 1997 tukishokero mahiti ya mashio. In fact tukikwa olimo ginya ukira ura tuwekete bere. Amweli magedi kwa giro. Madi kwa giro li. Age kwa kibaki age kwa mativa ninge moire akihitukira gatagati mwaka wa girigire na igire ni twohigire tukiuga bana cioli mututikari ngia ringi tukiuga kura cituriga ya kabuke mwe tugiuka iru othe tukinyitana tukingeria mwai wa kibaki mwaka wa 2007 tukiubanirirwo ni andu othe no ni undu wa urumo witu mwai wa kibaki tukimucokia Mwaka 2013 tukinyitana ithuo tukiuga ni Uhuru wa Kenyatta. Peter Kenneth akiuga ni akwenda akinyita kura 2034. Martha Karua kura 2019. Uhuru wa Kenyatta akiingira. Mwaka wa 2017 rĩngĩ tukinyitana Uhuru wa Kenyatta. 2022 turanyitana William Ruto na Rigathi Gachagua. Ithuĩ twaikara tũrĩ andũ ogĩ. Gũtirĩ hĩndĩ tũgaikara nja ya thirikari. Yeah? No muthenya uria tugetikira kugayukanio. Ni twekate? Neyo ni utumibangwira riu turona. Ibangiru hara hinyo ni muramiona? Ni muramiona? Oh, kubio na nyumo ba maga mebasha. Ore nyumo ni murona? Andu mahenio, kaka ni kahinda ga kiabu. Kiabu mari kuoi matiagirire. Nyere mari kuoi matiagirire. Anga Muranga, anga ndiri ya Korho, anga Kirinyaga, nigetha amwe mathie kou, aria angi mathie kou, aria angi mathie kou. Uyu uthamaki tungika uguo turionagira biu sasa. No mwitikire? No mwitikire? Ithue hinya witu no wige witu na urumwe witu. Na nikio rira ndirahuranaga na njohi amwe mukanjugiriria ndirari na uru. Ndirahonokagia ciana citu tutigathire. Ni thiete wega? Ni mukenete? Tondu riu ukimenya atiriri.
Kuratho neketuo johire ya juru yothe juragani. Ikare huko gwitu. Nigetha ruriri ruhuke. Eu ndirarorana ke haha niega ni soba na ni atheru. Eh? Katiguo. Leo ona ne kama ona ko mutiri morona mawira tukicharagia mawira ri tucharagiria andu me moyo. Tondu riu anake marako maga mitaro. Mwanake ne na muhiki mwega munyoroku. Muhiki aragitanda iki mwanake akoma rungu agitanda ni ulibukati ulimo. Ni ulibukati ulimo. Leo na nywa hiki anake tondu ni maratikire johi. Marau mamitaro metha bari magi ukari mukimathia thiire ni mukumamukira na iyo turenda atiriri nyobe no ito ige iyo turenda ciana ni kirathimo ni kei tuko turengi ando ito kindu kiuru kenene no ki no kiroda turenda riu na ni ndakena ngiko guo kuma kinanguhu ndiracha mari ona hiki kone ehubete kabura no kona ni mutungatungu gakena gakena inyo mutike keno ko inyo mutogoria no burakare direna tondo johiro ni rathirire riu riu ruriri ruthereme oikinya dithe batoke toke guko tukaigwa kanyumba haunge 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 tukamenya ni kwega ye tukamenya ni kwe na kuoguo juge ni kiurenda tutaithania andu aitu na tutaithanie lekei twarie kimwe na mutigetikire kubangwo ye mutigetikire ye no mwetikire ni andu aigana marauga twarie kimwe twarie kimwe twarie kimwe twarie kimwe twarie kimwe negeza negeza tuheana itio na tukinye kuria ngai witu endaga katiguo na negeza riu nie munyitanite mwe kindu kimwe ngakoro no rume wa kumutahira na kumuinukiria na niguo turera heshimu wothe na muheshimu akiragwo ni mwega ni murata wa kwa cerwo mo mathiko handu eh muheshimu akiragwo ni muthuri jamba ya ruriri no cio ucio ndirenda kumwira ndiri muru ndangikunyanira ruriri